Hihi wita muciari ni uwi uri na wigiririki munene wa kiria mwana waku agatuika muthenya wa rucio? Undu uyu ungihoteka riria muciari akurana kiheo kana taranda iria mwana wake ari nayo na kumirimira kumagia ari mwana munini. Muroreri reke tutaukwo ni muthako uyu wa golf tugitongorio ni muthaki na kocha niwe Paul Thuo. Ni mithemba miingi kuri witagwo Titleist, Caraway, Tailor-Made. Ni mithemba miingi muno ya mibira. Na mubira uria mwega uhoro muno ni mapuro witagwo Titleist. Nigo mubira uria mapuro mendete muno. Ino riu unyitite ino witagwo bata. Bata ni ni hahetagwo putting green. Ta turugamite haha uguo. Mundu aguthaga nayo akaigiria mubira irima. No mako make sure mubira naigira irima. No mako huthira no ndungihuthira kirabu kingi. No nginya uhuthire bata. Ino nayo witagwo na githungu witagwo irons na gikuyu witagwo tuciitaga cuma ni irabu cia golf. Riu no tuciitire uguo. Ino nayo ni namba 7. Iki ni gya kugutha kuma kindu na muciitagwo yardage. Kindu ta kindu 100 kana 150 na niguko igana hinya wa mundu uria aragutha mubira. Ino nayo witagwo sandwich kana ni thimu ya kuhura handu hetagwo muthanga-ini. Tondu na hena nyamu itagwo banga na gikuyu tumitaga banga na githungu tumitaga banka. Uguo no amenya mundu maitwa no ugenete ta bengi kana ki. Nyina wa Belinda Wanjiru Macharia ni aratariria uria makuranire mwari ari na kiheo giki gia guthaka muthako uyu wa golf. Belinda ajirie guthaka golf miaka muthenya wa mbere kunyita kirafu ari 3.5 years na ari nursery. Twamutwaraga fun park yari na mini golf. Tukimutwara twamutwaraga eke go karting. No arimu magitwira atiriri mwana uyu ena interest na golf. Riu kuma hau niro twamenyire niendete golf, tukimugurira irafu na tuki-invest na kumwethera coach ukumuruta muthako uyu wa golf. Nayo miaka minini thutha ucio akinya 6.5 ni twajirie kumu expose in tournaments cia Kenya. Ni twamutwarire Karen Country Club in April na githaka golf na gioka best junior girl category ya 6 to 9 years. Kuma hau ni twacokire tukimutwara in August ni athakire Thika junior golf na gioka still best girl category yake ya 7 years old and under. Ni athakite kinya vet lab ni mekire long drive ya ofagwo ni long drive na ya mixeto boys and girls matia differentiate miaka ma mixire boys and girls no kire third position. Na kuringana na nyina wa Belinda undu o wothe mwana angihota gwika na umuhe mugate wake wa ro muthenya ni agirirwo kunyitirirwo na guteithiririo niguo akinyaniria meririria ma ngoro yake. Nurture your children's talent. Tado generation ino marathie tita hede ito yari o mafuku. Kure ore ni competition nene no ginya makoro marea ko mafuku weke wega mafuku no again unacha talent ege. Tado bukure no kinye hau hage maundu mathie uru no taradae no irehe irio metha-ini in future. Koguo nurture your children's talent tarada ciao. Mwari wa nyina Nyawira Macharia uria uri na ukuru wa miaka 4.5 nake akinyite nginyo-ini cia Belinda Wanjiru ta uria kocha wake Paul Thuo aratariria. Ena kio muno na kwa target yake ni gucinda mwari wa nyina. Uguo niguo anjirire no muhaka akenya mwaka ora no anjirire no make sure ndahota gucinda mwari wa maitu twathi karo hindi wengi. Hihi aciari na arutani aria matindaga na ciana iria iri mathukuru-ini ri magirirwo gwika atia? Belinda Wanjiru Macharia kuringana na kocha wake Nicholas Rukoine arorete bũrũri-inĩ wa Malaysia mweri-inĩ wa December kwambĩrĩria mweri 11 kunyitĩte mathako-inĩ ma Junior World Golf Championships maria anyitĩtwo ugeni. Na tondu ngoro iriaga kiria ikwenda no igirĩrĩki wa arutani na aciari kunyitirĩra ciana ciao gutigirĩra ni makuria taranda iria iri thĩinĩ wao na nigetha makinyerie meririria ma ngoro ciao gutuika kiria mendaga mundu akura. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma guku kiharo-ini kia Muthaiga Golf Club kaunti-ini ya Nairobi, riakwa ni Mugure wa Karuiru.